Kĩharo-inĩ gĩa kwa DC Kibra kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Susan Mochache, mũrũgamĩrĩri mũnene wa AMREF ndagĩtarĩ Gĩthĩnji Gĩtahi hamwe na arũgamĩrĩri angĩ a kambuni ya gũthondeka njanjo mũthemba wa AstraZeneca megwĩkinyĩtie. Gũkũ nĩkuo ngari iria cithondeketwo na njĩra ya mwanya ũũ atĩ cikahana kiriniki cirugũrĩirio kũrĩa citanyĩtwo gũkorwo cikĩhungura matũũra thĩinĩ kũhe andũ njanjo cia covid-19 o hamwe na gĩthomo kĩgiĩ mũrimũ ũyũ. Kwanjia na gũkũ Nairobi no nĩ tũgũcoka tũthiĩ kaunti ingĩ ta Kisii, Nyamira, kaunti ingĩ ta Kakamega, Marsabit kũrĩa gũtarĩ na andũ aingĩ mahetwo njanjo. Koguo tũkũrora tũkũhũthĩra data ya Ministry of Health kũmenya kũrĩa kiriniki ici igũtwarwo. Certainly will be overcoming the barriers that we are having today with the COVID-19 pandemic, the access issue. We will be overcoming and fixing that problem in the rural areas that today people cannot reach out to. Kiriniki ici cithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ na ũtaaramu wa igũrũ ũndũ cirahũthĩra hinya wa riũa na cirĩ na ũhoti wa kũheia njanjo ũndũ citangĩthũka na nĩcio cia mbere cia covid-19 kũrugũrio thĩinĩ wa thĩ yothe. Irahũthĩra hinya wa riũa na hinya ũcio wa riũa nĩguo ũrahe free kũrĩa njanjo iraigwo igaciga wega ciĩ safe na nĩ ĩraheana kinya ũtheri. Rĩu Kenya morĩtio matharĩ mweke ũyũ wa gũthecerwo njanjo kwao nja, ũthuthuria ũkĩonania gĩcunjĩ kĩa 20% tia munde njanjo na ĩmwe. Ũrĩa wetereire njanjo no nĩ aragĩte kahinda ga gũthiĩ thibitarĩ-inĩ kũrĩa iraheanwo, rĩu no tũtware njanjo harĩa ararutĩra wĩra nĩgetha ndakahote gũte mahinda ma kuma harĩa wĩra-inĩ gũthiĩ thibitarĩ. Rĩu twarehe thibitarĩ na njanjo harĩa aikarĩte. I want to urge all those people that have not been vaccinated to make use of this opportunity, really, and get vaccinated at the nearest health facility or when that mobile clinic comes near you. Maya mokĩte rĩrĩ ngirabu ya covid-19 ĩroneke kĩambata thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa 6 rĩa mũrimũ ũyũ. Akenya makĩrio mathiĩ na mbere na gwĩkĩra mask na oho metĩkĩre kũmundwo njanjo ĩno amwe ĩno noyo njĩra ya kũhukia mũrimũ ũyũ. Still deep into the 6th wave, and unless we follow keenly what we are calling out for, we could easily begin to affect our economy and livelihoods. Yesterday, we lost 1 Kenyan to COVID-19 vaccine. You've not heard us talking about deaths, but now we are beginning to see the loss of life. Andũ arĩa matachanjĩtwo ũngĩkorwo ũtarĩ vaccinated na nĩ ũramenya covid ĩrĩ kuo rĩu na nĩ twĩrĩte andũ covid ĩrĩ kuo na rĩu nĩ tũkinyĩte kĩndũ ta 14.5% ya andũ arĩa tũrathima marakorwo marĩ na covid. Koguo nĩ kuonania harĩ andũ 10 hakuhĩ andũ 2 marĩ na covid. Koguo ĩrĩ gũkinya hau wendaga wa mbere ũtũmĩre mask, wa kerĩ ũcanjwe. Minister Kagwe erĩte a Kenya rita rĩrĩ nĩ ha mũndũ kĩũmbe gũtigĩrĩra nĩ egitĩra kumana na covid-19 kũrĩa mathaa-inĩ 24 andũ 232 nĩ monekanĩte na mũrimũ ũyũ kuma he ithimi 230 mũtambĩre wa mũrimũ ũkĩrũgamĩra gĩcunjĩ gĩa 11 turuma 4. Kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gatagatĩ ka andũ erĩ, ũmwe wao ti mũmunde njanjo ya covid-19 na nĩkĩo ũthundũri ta ũyũ ũkoretwo ũkĩrugũrio nĩguo a Kenya makorwo magĩtwarĩrwo njanjo ici kwao nja. Rĩu a Kenya morĩtio makorwo makĩyumĩria nĩgetha makorwo makĩmundwo. Ngĩribotera Inooro TV, Kibra, Nairobi, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mugai.